Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ria maũndũ mũthamaki mũthenya wa ũmũthĩ. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Thikĩrĩria ina matũ na mũmenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩ kĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwamũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake gĩthĩnjĩro kũu thĩo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire. Akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana agĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Musa kũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩ Makĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yoinagwo, andũ othe magĩtahwo, magĩtwarwo Babiloni, magĩtũũra kuo mĩaka 70. Ngai agĩconorithia Jerusalemu, itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno, akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo, magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani, akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro, na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo, Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Wendo, wendo, wendo munene, thakame-inĩ ya Jesũ. Ũtooria. Ũtoria, ũtoria mũnene thakame-inĩ ya Jesũ Kristo kwĩna ũtoria, ũtoria, ũtoria mũnene thakame-inĩ ya Jesũ. Kũhonia, kũhonia kũnene thakame-inĩ ya Jesũ Kristo kwĩna ũhonia, ũhonia, ũhonia mũnene thakame-inĩ ya Jesũ. Nĩ kaba rĩtwa, nĩ kaba rĩtwa rĩa Jesũ, nĩ kaba rĩtwa, nĩ kaba rĩtwa, nĩ kaba rĩtwa rĩa Jesũ. Kaba kuoherwo, kaba kuoherwo nĩ Jesũ, kaba kuoherwo, kaba kuoherwo, kaba kuoherwo nĩ Jesũ. Kaba gũtũra, kaba gũtũra kwa Jesũ, kaba gũtũra, kaba gũtũra, kaba gũtũra kwa Jesũ. Oh, nĩ kaba kiugo, nĩ kaba kiugo kĩa Jesũ. Oh, nĩ kaba kiugo, oh, nĩ kaba kiugo, nĩ kaba kiugo kĩa Jesũ. Kaba thakame, kaba thakame ya Jesũ, kaba thakame, kaba thakame, kaba thakame ya Jesũ. Kaba kuoherwo, kaba kuoherwo nĩ Jesũ, kaba kuoherwo, kaba kuoherwo, kaba kuoherwo nĩ Jesũ. Kaba gũtũra, kaba gũtũra kwa Jesũ, kaba gũtũra, kaba gũtũra, kaba gũtũra kwa Jesũ. Rĩrĩa theru Makaingĩra. Makaingĩra, rĩrĩa theru makaingĩra, Ngai nĩngwenda ngakorwo rĩrĩa theru makaingĩra. Rĩrĩa theru. Rĩrĩa theru Makaingĩra. Makaingĩra, rĩrĩa theru makaingĩra, Ngai nĩngwenda ngakorwo rĩrĩa theru makaingĩra. Thũmbĩ mĩtwe. Ngai nĩ ngwenda ngakorwo magĩkĩrwo thũmbĩ mĩtwe. Makĩrwo Na makĩrwo nĩ mwatoria. Nĩ mwatoria. Na makĩrwo Nĩ mwatoria. Ngai nĩ ngwenda ngakorwo na makĩrwo nĩ mwatoria. Makĩhumbwo Makĩhumbwo kanjũ njerũ. Kanjũ njerũ. Makĩhumbwo kanjũ njerũ. Ngai nĩ ngwenda theru. Makaingĩra Makaingĩra rĩrĩa theru. Makaingĩra. Ngai nĩ ngwenda ngakorwo rĩrĩa theru makaingĩra. Na makĩrwo Na makĩrwo hurũkai. Hurũkai. Na makĩrwo hurũkai. Ngai nĩ ngwenda ngakorwo na makĩrwo hurũkai. Jehova Ngai mwene hinya wothe, Kristo Jesu na Roho waku Mũtheru, twatĩa rĩtwa rĩaku na twarambararia rũcinĩ rwega, tũgĩkwĩra nĩ wega nĩ tondũ wa kĩheo kĩa muoyo, tũgĩkwĩra nĩ wega Mwathani nĩ tondũ wa ũguo watũgomithania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, na nĩgetha Jehova wa matu-inĩ twambanĩrĩrie nawe ona tũrĩkanĩrie nawe. Twagũtĩa Mwathani nĩ tondũ nĩ ũranĩtie na ithuĩ Mwathani, ũgatũgitĩra kuma gwĩ thũ mũcukani, na rĩu Ngai witũ wareka tuone ũtheri ihinda rĩngĩ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ twakwĩra nĩ wega nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku. Twakwĩra nĩ wega Jehova mwene hinya wothe nĩ tondũ wa mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, nĩ tondũ nĩ kũrĩ na igongona thĩinĩ wa nyũmba yaku Mwathani. Tũgakwĩra nĩ wega Mwathani nĩ tondũ nĩ tũkwĩhokeire wĩra ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ũgũtũtongoria ona no ũgũtũmenyerera. Tũraiga maũndũ mothe mũbango-inĩ waku mũthenya wa ũmũthĩ, wĩtĩkĩre gũtũririkana o mũndũ rita rĩa wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũtiũkĩte haha Mwathani ta mũtugo, no nĩ tũkĩte nĩ tondũ wa kũmatha kiugo gĩaku Mwathani, nĩ tondũ kiugo gĩaku nĩkĩo gĩgatũkinyia muoyo-inĩ. Nĩ twagĩkũnengere maũndũ mothe mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, ona andũ arĩa othe Mwathani marauma mĩciĩ-inĩ kwao magĩũka thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Mwathani, tũramahoera njane mercies marehwo na makinyio nĩwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũrahoera Jehova mwene hinya wothe akibishofu Mwathani, ona tũkahoera nyũmba yake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũkahoya ũmahe wendo Mwathani na ũmagitĩre Mwathani, na nĩgetha Ngai tũmakĩruta wĩra waku Jehova mwene hinya wothe, matuĩke a gwĩtĩkĩrĩka nĩ kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Nĩ tũragũtĩĩa Mwathani, twamenya wega nĩ kũrĩ na ndungata ciaku Mwathani, cia Ngai mwene hinya wothe, ahunjia Mwathani maumĩte Ngai tũkona inya ciuma huho mokĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Nĩ tũretega harĩ we rũcinĩ ruo mũthĩ, tũhana mapasta, tũgakwĩra Mwathani wĩtĩkĩre Ngai tũgũtũtungata na ũtungata wa magegania gatagatĩ ka nyũmba yaku Mwathani. Nĩ kũrĩ Ngai tũ na anabii, onao nĩ tũramahoera wega waku Mwathani, wĩtĩkĩre kũmaigana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũkaririkana athuri me thĩinĩ wa nyũmba ĩno Mwathani, ona ariũ a marurumĩ na aarĩ a marurumĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũkahoya Jehova wa matu-inĩ wendo waku Ngai tũ prevail thĩinĩ witũ, nĩ tondũ wendo Ngai witũ nĩguo Ngai witũ ũtoretie maathani marĩa mangĩ mothe. Twagĩkwĩra nĩ wega Mwathani nĩ tondũ wa ũguo watũmithania. Tũkahoya kĩambĩrĩria kĩega, gĩtagatĩ ona kĩrĩkĩro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngai mwene hinya wothe, nĩ tũrakomiti wĩra wothe ũkũrutwo thĩinĩ wa nyũmba yaku rũcinĩ rwega, nĩ tondũ nĩ kũrĩ na ciana Mwathani irĩrutĩrwo, nĩ kũrĩ na atumia marĩrutĩrwo wĩra, anake Mwathani na airĩtu Mwathani. Ũndũ ũcio wothe Mwathani nĩ tũraũrehe mbere yaku, tũgakwĩra wĩtĩkĩre gũtũririkana. Toguo wika Mwathani, nĩ tũrĩ na bũrũri Mwathani. Tũrabatara Ngai tũgũkwĩra nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũhe bũrũri ũyũ mwathani. Ona thayũ ũcio mwathani wĩkuo tũtingĩwoya for granted mwathani, nĩ tondũ nĩ kũgĩte na thayũ ũrĩa ũtũmĩte tũkorwo tũkĩte thĩinĩ wa nyũmba yaku mwathani. Ona tũtarĩ na ũndũ ũtuonete mũru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũkamenya wega nĩ kũrĩ mathĩna maingĩ marakora mabũrũri mwathani, nĩ kũrĩ na mbara mwathani, nĩ kũrĩ na maũndũ maritũ mwathani. Ti ona andũ aku mangĩenda kumagara matingĩhota gũthiĩ mwathani. Ũndũ ũcio mwathani nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ wa thayũ ũcio ũheanĩte, na kũrĩa kũngĩ gũtarĩ na thayũ mwathani no tũramenya no ũgũtuonekanĩra. Nĩ twagũtĩĩa mwathani nĩ tondũ nĩ tũrĩ gũkũ mwathani, nĩ tũrĩ na families. Tũrakũhoya mwathani nacio wĩtĩkĩre Ngai tũgũci embrace na wendo waku mwathani, ũcikaragie ona rĩu ningĩ ũcimenyagĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twagũtĩĩa na twakwambararia nĩ tondũ wa mweri ũyũ mwathani. Naguo mweri ũyũ Ngai mwene hinya wothe nĩ gũkorwo na magongona maingĩ mwathani, no thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Theophilus Njatha-inĩ mwathani twambararia igongona rĩa thakame ya Jesu Kristo, na nĩgetha Ngai tũhinyĩrĩrie magongona mothe mangĩambarario mataumanĩte na kũrĩ we. Ngai mwene hinya wothe ikorwo nĩ igongona rĩ hinya na ũhoti mwathani, ũkĩgitĩra andũ aingĩ aitũ makiumagara na magĩcoka mwathani. Nĩ twagũtĩĩa mwathani nĩ tondũ Ngai mwene hinya wothe nĩ ũrĩ igũrũ ritũ, nĩ ũgũtũtongoria, nĩ ũgũtũrũĩrĩra na nĩ ũgũtũmenyerera. Ngai mwene hinya wothe ĩtĩkĩra Ngai tũgũtũhe hinya wa gũgũtungata, nĩgetha twagũtungata mwathani na watũhotanĩra nĩ kũrĩ na ihinda rĩngĩ rĩa gũkorwo na muoyo wa tene na tene. Nĩ ndagũtĩĩa mwathani nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti mwathani. Ĩtĩkĩra Ngai tũgũtwarana na ithuĩ ikinya gwa ikinya mwathani. Ĩtĩkĩra Ngai tũgũtũhingũrĩra matũ maku mwathani na gũtũthikĩrĩria tũgĩgũthaitha mwathani ona tũgĩkũhoya mwathani. Nĩ ndĩragũcokeria ngatho na ngakwĩra nĩ wega mwathani, nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ Ngai tũ rĩu ningĩ ũtũhete mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, nĩ tondũ Ngai tũtũkĩte tũnyihĩte mbere yaku mwathani, nĩgetha tũtungatwo na itungata rĩrĩa riumanĩte na mũciĩ wa matu-inĩ. Ndetia connection njega kuma kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ na kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Njatha-inĩ mwathani. Rĩu ningĩ connection njega kuma kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ na igongona cia ngoro citũ rũcinĩ ruo ũmũthĩ. Twatega Ngai witũ maũndũ mothe mbere yaku mwathani, twĩtĩkĩtie nĩ ũgũtũtuga na ũtugi wa magegania. Nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen. Kwĩna ũtoria, ũtoria, ũtoria mũnene thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Kwĩna ũtoria, ũtoria, ũtoria mũnene thakame-inĩ ya Jesu. Na hinya, hinya, hinya mũnene thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Kwĩna hinya, hinya, hinya mũnene thakame-inĩ ya Jesu. Kwĩna hinya, hinya, hinya mũnene thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Kwĩna hinya, hinya, hinya mũnene thakame-inĩ ya Jesu. There is power, power, wonder working power in the blood of the Lord Jesus. There is power, power, wonder working power in the precious blood of the Lamb. Oh, kwĩna ũhoti, ũhoti, ũhoti mũnene thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Kwĩna ũhoti, ũhoti, ũhoti mũnene thakame-inĩ ya Jesu. Jesu Kristo gwĩ gũtherio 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 kũnene thakame-inĩ ya Jesu. Kwĩ ũhonokio Honokio, honokio munene, thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Kwĩ ũhonokio, honokio, honokio munene, thakame-inĩ ya Jesu. Gwĩ kũhonio Kũhonio, kũhonio kũnene, thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Gwĩ kũhonio, kũhonio, kũhonio kũnene, thakame-inĩ ya Jesu. Gwĩ kwarĩrio Kwarĩrio, kwarĩrio kũnene, thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Gwĩ kwarĩrio, kwarĩrio, kwarĩrio kũnene, thakame-inĩ ya Jesu. Kwĩna hinya Hinya, hinya munene, thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Wĩna hinya, hinya, hinya munene, thakame-inĩ ya Jesu. Rekei twoe moko maitũ na igũrũ nĩgetha tũthathaiye na tũtĩe Ngai. Awa mũthingu ta ũrĩa ũtũraga tene na tene, twatĩĩa rĩtwa rĩaku rĩtheru. Igũrũ ona thĩ gũtirĩ rĩtwa rĩngĩ. We nĩwe Ngai ũrĩa ũkoragwo ũiyũrĩtwo nĩ hinya, we nĩwe Ngai ũrĩa ũkoragwo ũiyũrĩtwo nĩ ũhoti. Thĩinĩ waku gũtirĩ gwakorwo kwĩna nduma, thĩinĩ waku gũtirĩ gwakorwo kwĩna mehia, tondũ we wĩ Ngai. Ndũragwo nĩ hinya, ndũgarũrũkaga, ndũcenjagia, o ũrĩa warĩ noguo ũtũire, na noguo ũrĩ ũmũthĩ, na noguo gũtũra tene na tene. Twĩ mbere yaku Ngai, ngoro citũ nĩ cikũiyũrwo nĩ gĩkeno tũgĩgũthathaiya, tondũ gũtirĩ na Ngai ũngĩ ũngĩtũigua tawe. Ngai ingĩ ici ciothe nĩ cia kũmbwo, ciĩna matũ no itingĩigua, nĩ irĩ na maitho no itingĩona, ona no cirĩ moko no itingĩnyita, nĩ irĩ magũrũ na itingĩthiĩ. Ngai we tene, githĩ tiwe ũgĩtũmĩte tũgĩe, githĩ tiwe ũtũmĩte tũkorwo ho, githĩ tiwe ũtũmĩte tũkorwo tũrĩ gĩikaro gĩkĩ, githĩ tiwe ũgĩthaganĩtie, githĩ tiwe ũthagathagĩte gĩikaro gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai nĩ twakĩamũra, nĩ twagĩtheria, nĩgetha gĩkorwo gĩ kĩgongona gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ. Kũrĩ andũ aku Ngai mekwĩyonera hinya, Kũrĩ andũ aku megũkũrwo, kũrĩ andũ aku mekwarĩrio nĩwe, kũrĩ andũ aku mekũhotithio nĩwe. Ngai, gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe, gũtirĩ ũkũhana, ona gũtirĩ ũngĩ, gũtirĩ ũngĩ ũngĩkorwo ahana tawe. Rĩtwa rĩaku rĩrotuĩka rĩa kũgocwo. Twĩrekereirie moko-inĩ maku, Mũrungu mwene hinya, mũthenya wa ũmũthĩ, getha ũtũhe mwerekera. Twanoka na meciria maitũ, twanoka na mĩbango itũ, twanoka na mathugunda maitũ, no ĩndĩ Ngai, mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twerekereria harĩ we, getha wendo waku wĩkĩke. We Mũrungu mwene hinya, tũiguĩrĩre tha. Ithuĩ tũrĩ andũ a rĩũmba rĩhũthũ, rĩmwe nĩ twĩraga, rĩmwe ona nĩ twĩtongoragia. Mũthĩnjĩri mũnene, meciria maitũ na ngoro citũ igathamana kũrĩ we. Mũrungu mwene hinya, tũiguĩre tha rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tũiguĩre tha rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ndungata yaku Daudi nĩwe ĩraririe thĩinĩ wa Psalms 24, ĩroiga thĩ ĩno yothe nĩ yaku Ngai, ona indo ciothe iria irĩ kuo, ona andũ arĩa matũũraga kuo, tondũ we Ngai nĩwe wombire. We ndwombirwo, we ndũrĩ kĩambĩrĩria gĩa gũtũũra. Githĩ o mũndũ ti wa matukũ manini? Ona ũtungata githĩ ndũkĩhokagĩra mũndũ matukũ manini? No we ũtũũraga tene na tene, nĩwe twehokera ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ. We ũkoragwo ũiyũrĩtwo nĩ hinya na ũhoti, ĩtĩkĩra gũtheria ngoro citũ, ĩtĩkĩra gũtheria maroho maitũ, ĩtĩkĩra gũtheria mĩĩrĩ itũ na thakame ya kĩgongona gĩaku. Ngai, watũcũthĩrĩria, warora kĩgongona gĩaku, wage kuona o mũndũ, wage kuona ũhũthũ witũ, wage kuona mehia maitũ, no ĩndĩ Ngai, wone riri wa thakame ya mũrũguo. Mwathani, magongona mothe marĩa manarutwo ma gũthĩnja nyamũ, awa, githĩ to kũhumbĩra makĩhumbagĩra mehia? Ngai, ũkĩona matiranina, matirahotithia mũndũ, na nĩkĩo wagĩire na kĩrĩkanĩro kĩngĩ gĩa kerĩ, no gĩgĩte nĩ kĩrĩkanĩro kĩerũ. Ngai mũtũra muoyo, ndagũthaitha rũcinĩ rwa ũmũthĩ, Ngai, rĩkanĩra kĩrĩkanĩro kĩngĩ kĩerũ na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Tũcenjerie kĩrĩkanĩro, tũcenjerie kĩĩranĩro, tũcenjerie mũtũrĩre, tũcenjerie. Ngai, twagũthaitha tũcenjerie ona ũhoro wa mũtungatĩre. Ngai, ndũgĩtĩkĩre gũtũcenjeria. Githĩ werũ ona ũtaũku wa maũndũ ndũkiumanaga na kũrĩ we? Twerekereria moko-inĩ maku, twerekereirie moko-inĩ maku, twerekereirie moko-inĩ maku. Ngai, tũkĩambararia ndungata ciaku, our Archbishop John Githire na Bishop Rachel Wangari arĩ we maitũ wa kĩgongona mũtũra muoyo nĩ wa moĩ ona mbere ya mathugundwo ona mbere ya mombĩke githĩ ndwakĩmoĩ na nĩwe wamorereirie no kĩmehokera ũtungata ũyũ ũrĩa warĩkanagĩra nao hitho-inĩ ithuĩ tũtioĩ njĩra iria wamagereirie ithuĩ tũtiũĩ ona harĩa wamaragĩria Ngai tũtiarĩ ho githĩ wĩtiwo kĩrĩ mũira wa ũtungata ũyũ tondũ hĩndĩ ĩrĩa waũthugundaga no kĩũharĩrĩria no kĩwĩkĩra ngoro-inĩ ciao Mũrungu no ũririkane kinya mũthenya Mũrungu no ũririkane kinya mathaa mũthĩnjĩri mũnene ndamathaithanĩrĩra na kũrĩ we ndamathaithanĩrĩra na kũrĩ we rũcinĩ rwa ũmũthĩ githĩ to andũ makĩrĩ na mĩĩrĩ na thakame githĩ onao matikĩrĩ ona meciria ta ma mũndũ ndagũthaitha nĩ tondũ wa ngoro ciao ndagũthaitha nĩ tondũ wa mĩtũrĩre yao ndagũthaitha nĩ tondũ wa wĩra ũyũ ũmehokeire mwathani onao ũrogĩa na kĩrĩkanĩro kĩerũ kĩngĩ nao mũthenya wa ũmũthĩ ũromerũhĩria kĩrĩkanĩro mũthenya wa ũmũthĩ ũromerũhĩria kĩrĩkanĩro ũromerũhĩria kĩrĩkanĩro ũromerũhĩria hinya wa ũtungata ũromerũhĩria meciria ma ũtungata ũromerũhĩria hinya wa ũtungata ũromerũhĩria methugunda ma ũtungata getha rĩtwa rĩaku rĩtuĩke rĩa kũgocwo Ngai nĩ ndagũtĩĩa Ngai nĩ ndagũkumia Ngai nĩ ndakũnenehia nĩ tondũ we wĩ Ngai mũthamaki wa thayũ githĩ tiwe ũkĩmenyaga thabuni ũrĩa ũkumuthaga mũndũ naguo ũrokĩmakumutha githĩ tiwe ũraririe na ndungata yaku Maraki ũramwĩra wĩ ũhana thabuni wa mũthambia nguo ũhana ta mwaki ũrĩa ũcinaga betha na thahabu Ngai githĩ tiwe ũkĩmenyaga mwaki waku ũkwambatĩria kinya degree cigana getha ũtherie ndungata ciaku twerekereria moko-inĩ maku Ngai ndagũthaitha ũromarũĩrĩra ũromarũĩrĩra mũbango ũrĩa wothe ũbangĩtwo nĩ shaitani igũrũ rĩgiĩ mĩtũrĩre yao igũrũ rĩgiĩ ũtungata ũrĩa ũmehokeire igũrũ rĩgiĩ mũciĩ wao igũrũ rĩgiĩ ciana ciao ndaũharagania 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 rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo mĩrimũ ĩrĩa ĩthugundagĩrwo kwa ngoma mĩrimũ ĩrĩa ĩthugundagwo nĩ mwĩkinaĩ getha ĩhotomie ũtungata mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndamĩharagania nĩ ndamĩharagania nĩ ndamomora kĩgongona o gĩothe kĩanahandwo. Kĩa mĩrimũ kĩerekeirio ndungata ciaku getha ihukie, getha ihotomie ũtungata waku. Mĩrimũ ĩyo ndamĩharagania, mĩrimũ ĩyo nĩ ndamĩharagania. Ndetĩria ndungata ciaku hinya mwerũ, ndametĩria mwĩrĩ mwerũ, ndametĩria ũhoti mwerũ rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo. Awa, githĩ tiwe ũgĩkonifamaga kiugo gĩaku? Githĩ tiwe ũhũraga kiugo gĩaku mũhũri? Ndakũhoya ũrohũra kiugo gĩaku mũhũri thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya ndungata ciaku. Ũraririe na ndungata yaku Iburahimu na ũramwĩra nĩ wamũrathima. Arĩa magatuĩka thũ ciake onawe ũkamatua thũ ciaku. Arĩa makamũrathima nawe Ngai nĩ ũkamarathima. Awa mũthingu, thũ ciao irotuĩka thũ ciaku, mabataro mao marotuĩka maku, mbara ciao irotuĩka ciaku. Mũthĩnjĩri mũnene, kĩrĩa gĩothe shaitani aharĩrĩirie nĩ twagĩthatia. Kĩrĩa gĩothe shaitani aharĩrĩirie nĩ twagĩthatia. Mũtiuge nĩ twagĩthatia, nĩ twagĩthatia, nĩ twathatia mathugunda ma andũ arĩa ngoro njũru, ma andũ arĩa marĩ muku, marĩa mathugundaga o ũru, rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo nĩ twathatia mũbango wothe wa shaitani, nĩ twaũthatia, nĩ twaũthatia rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo. Na rĩu Ngai, to nĩ ũtũraga muoyo, ndungata ciaku twaciga mũbango-inĩ waku, getha ũrĩa ũthagathagĩte, ũrĩa ũbangĩte mĩtũrĩre-inĩ yao ũkinyanĩre rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo. Tauga ũrĩ Ngai, tauga ũrĩ Ngai. Ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ twaũneana moko-inĩ maku, twaũneana moko-inĩ maku. Jesu, githĩ tiwe ũrakiugire ũrĩa gwĩkagwo kũu igũrũ gwĩkĩke gũkũ? Ndakũhoya mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ kĩgongona-inĩ gĩaku, reke wendo waku wĩkĩke o ta ũrĩa gwĩkagwo igũrũ, reke gwĩkĩke mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Arĩa matũmagwo nĩ mũcukani getha moke mathatie kĩgongona na mathatie igongona mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ twamagarũra, nĩ twamagarũra, nĩ twamagarũra, nĩ twagarũra meciria mao, nĩ twagarũra ngoro ciao, nĩ twagarũra thugunda ciao rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo. Twamacenjia. Twamacenjeria ũtungata, twamacenjanĩria ũtungata, twamatunya ũtungata wa caitani, twamatunya ũtungata wa ũrĩa mũũru, twamanengera ũtungata wa Ngai ũtũũraga muoyo, getha mataũkwo nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ, nĩ kũrĩ Ngai ũtungatagwo, nĩ kũrĩ Ngai wonekanaga, nĩ kũrĩ Ngai ũhingagia irĩkanĩro, nĩ kũrĩ Ngai ũrĩa Imanueli, Ngai hamwe na andũ ake. Twĩrekereirie moko-inĩ maku, twerekereria moko-inĩ maku Jehova. Ndungata yaku ĩroririe nũ ũngĩambata kĩrĩma-inĩ gĩaku gĩtheru? Githĩ to ũrĩa moko make matheretio nĩwe? Githĩ to ũrĩa thugundo ciake cierekanĩire na wendo waku? Githĩ to ũrĩa ũkĩrĩ mũbango-inĩ waku? Rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũtheria. Theria ngoro citũ, theria maroho maitũ. Mwathani, reke ũtungata witũ ũtuĩke waku, nĩgetha o mũndũ wothe Ngai ũgũka thĩinĩ wa mahoya ma mũthenya wa ũmũthĩ, Jehova acamanie na hinya waku, acamanie na ũhoti waku, acamanie na riri waku, acamanie na hinya waku. Nawe mũtũra muoyo wĩtĩkĩre kwĩgocithia. Rekereria hinya waku wa kũhonania, rekereria hinya waku wa kũringa ciama, rekereria hinya waku wa ũtaũku wa kiugo, rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo. Ndaruma roho ũrĩa ũkininaragia meciria, roho ũrĩa ũnyitaga meciria mĩgwate. Rĩrĩa kiugo gĩaku Ngai kĩrathiĩ na mbere, nĩguo ndaruma gĩikaro-inĩ gĩkĩ, nĩguo ndagia handũ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo. Getha Ngai wĩtĩkĩre kwĩyonania, getha Ngai andũ aku mataũkwo, getha andũ aku maigue na mamenye, narĩo rĩtwa rĩaku rĩtuĩke rĩa kũgocwo. Ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ndungata ciaku cia mũhĩrĩga wa Iburahĩmu, ona cia mũhĩrĩga wa Sara, iria ũthagathagĩte na ũkaharĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, ũgaciĩhokera gũka ũtungata-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndagũthaitha wĩtĩkĩre kũmatheria, ndagũthaitha wĩtĩkĩre kũmaamũra, ndagũthaitha wĩtĩkĩre kũmahũthĩria rũgendo, ndagũthaitha wĩtĩkĩre kũmateithia, ĩtĩkĩra kũmarĩrĩria, ĩtĩkĩra kũmohora, getha rĩtwa rĩaku rĩtuĩke rĩa kũgocwo. Ndoiga wĩ Ngai, wĩ Ngai mũthemba mwega, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ hinya, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũhoti. Reke ngumo na ũgoci gũcokerere, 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 reke ngumo na ũgoci gũcokerere. Githĩ ti ũroigire atĩ ndũngĩgayana ũgoci waku na mũndũ? Mwathani, reke ũgoci ũgũcokerere, Reke ũgoci ũgũcokerere, reke ngumo na ũgoci igũcokerere rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo. Nĩ twakwĩnyihĩria, nĩ twauga nĩ thank you, thank you nĩ gũtwenda, thank you nĩ gũtwĩciria wega. Rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Roho Mũtheru twahoya na twetĩkia, ithuothe tuge amen, amen and amen. Hallelujah. Kila siku na kila saa yu mwaminifu Bwana. Kila siku na kila saa yu mwaminifu Bwana. Kila siku na kila saa yu mwaminifu Bwana. Kila siku, Kila siku na kila saa yu mwaminifu Bwana. Kila siku, kila siku, kila saa. siku, Kila kila siku, saa. kila saa, mwaminifu Bwana. Kila siku, Kila siku, kila saa Bwana. kila saa, Wewe ni mwaminifu. Sema kila mwaminifu siku Bwana. Bwana. Kila siku, kila siku, kila saa, yu mwaminifu. Kila siku, kila siku, kila saa, yu mwaminifu Bwana. Chukua dakika tu moja Mwaminifu wĩre Ngai atĩ o mũthenya o thikũ we no Ngai. Wĩre ngoro yaku ona mũthenya wa ũmũthĩ no Ngai, atĩ gũtirĩ hĩndĩ acenjagia, gũtirĩ hĩndĩ agarũrũkaga, thikũ yothe o hĩndĩ ciothe no Ngai. Ĩra Ngai nĩ wega ũcio Ngai ũkũhotithĩtie mũthenya wa ũmũthĩ gũka nyũmba-inĩ yakwe. Mwĩre tu nĩ wega, mwĩre tu nĩ agĩrĩire, mwĩre nĩwe Ngai, nĩwe kĩhoti wa mothe ũcio ũkũhotithirie nginya gũka mũthenya wa ũmũthĩ. Mwĩre nĩwe Ngai, gũtirĩ ũngĩ ũhiana take, gũtirĩ ũngĩ mwagĩrĩru take, gũtirĩ ũngĩ ũhiana take tiga nowe tu, na ndagarũrũkaga, we ndacenjagia, we ndahiana mũndũ, we nowe tu, we nowe ira, nowe ũmũthĩ, ona nowe rũciũ, gũtirĩ hĩndĩ agarũrũkaga. Mwĩre tu nowe, nowe mũtũrĩre-inĩ waku, nowe tu ũhonokio-inĩ waku, nowe tu mũtũrĩre-inĩ waku. Mwĩre tu nowe, gũtirĩ ũngĩ ũhĩ, gũtirĩ ũngĩ ũhĩ no Ngai ũcio wa matu-inĩ. Jehova, nĩ twakwambararia, Jehova, nĩ twagũtĩĩa, tũrauga nowe tu, nowe tu kĩhoti wa mothe, nowe tu Ngai wa ngai ciothe, nowe tu mũthamaki wa thamaki, nowe tu mwene hinya wothe. Nĩ twakwambararia rũcinĩ rwa mothe, nĩ twagũtĩĩa rũcinĩ rwa mothe, nĩ twakũnenaia mũno rũcinĩ rwa mothe, nĩ twagũtĩĩa rũcinĩ rwa mothe. Twauga gũtirĩ ũngĩ, gũtirĩ ũngĩ tiga we Jehova, gũtirĩ ũngĩ tiga nowe Ngai, gũtirĩ ũngĩ tiga nowe kĩhoti wa mothe. We Ngai ũtũtuire matigari gũka nyũmba-inĩ yaku, twĩna thayũ, twĩna kĩrĩgĩrĩro. Jehova, tũrauga nowe, nowe tu kĩgongona kĩa matu-inĩ, nowe tu Ngai mwene hinya wothe, nowe tu kĩgongona gĩtheru, nowe tu mwene ũtugi wothe. Nĩ twakwambararia Jehova, nĩ twagũtĩĩa kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ twakũgoca Ngai mũnene, nĩ twakwambararia kĩgongona gĩtheru. Gũtirĩ ũngĩ Ngai tũĩ, gũtirĩ ũngĩ twĩhokete, ũrĩa tũraire nyũmba-inĩ yaku. Nĩ twakwambararia rũcinĩ rũrũ, nĩ twagũtĩĩa rũcinĩ rũrũ, nĩ twakũnenaia rũcinĩ rũrũ. Twauga wĩ Ngai, twauga wĩ Ngai mũthamaki, twauga wĩ Ngai mwene hinya wothe, twauga wĩ Ngai mwene ũtugi wothe, twauga wĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ twagũtĩĩa rũcinĩ rũrũ rwega, we ũtũharĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ maũndũ mega. Ngai, ndũngĩtũrehe nyũmba-inĩ yaku oro ũguo tũ kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩwe twetereire kĩgongona gĩtheru. Ĩtĩkĩra tu gũtũharũrũkĩra, ĩtĩkĩra tu kwaranĩria na ithuĩ, ĩtĩkĩra kũikũrũkia hinya wa Roho waku Mũtheru thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩaku. Twetie hinya waku, twetie hinya waku Jehova. Harũrũka tu kĩgongona kĩama, harũrũka tu ũtwarĩrie, twarĩrie mũthenya wa ũmũthĩ. Twarĩrie mũthenya wa ũmũthĩ. Kĩgongona kĩa matu-inĩ twarĩrie. Jehova Ngai thamaka na ithuĩ. Wĩonanie kĩhoti wa mothe. Ngoro-inĩ citũ tũkiuga nowe tu. Jehova ngoro-inĩ citũ tũkiuga nowe tu. Owe rĩũrĩro ritũ. Owe mwĩhoko witũ. Owe iteng'erero ritũ. Nĩ twakwambararia Jehova. Nĩ twagũtĩĩa. Nĩ twakũneneia. Nĩ twagũtĩĩa mũno Jehova. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Rĩtwa rĩaku rĩrambarara. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndũgĩtĩkĩre gũtwarana na ithuĩ. Ĩtĩkĩra tu gũtwarana na ithuĩ. Ndagũthaitha wĩtĩkĩre gũtwarana na ithuĩ. Ndagũthaitha ikũrũkia hinya wa Roho waku mũtheru. Ikũrũkia Roho waku mũtheru. Jehova atũikũrũkĩre. Atwarane na ithuĩ. Anyitanĩre na ithuĩ. Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩwe twĩhokete kĩgongona gĩtheru. Nĩwe twĩregereire Ngai wa ngai ciothe. Nĩwe Ngai twetereire. Gũtirĩ ũngĩ tũkĩte kũmathia. Gũtirĩ ũngĩ tũkĩte gũcaria. Gũtirĩ ũngĩ tũkĩte gũcemania nake. O tiga we kĩgongona kĩa matu-inĩ. O tiga we Ngai wa ngai ciothe. Ndagũthaitha ũharũrũke thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩaku. Ndagũthaitha ũharũrũke thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩaku. Ndagũthaitha ũharũrũke thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩaku. Nĩwe twĩregereire. Ĩtĩkĩra tu Jehova, ĩtĩkĩra tu kũharũrũka. Twenyihia mbere yaku tũkĩhoya kũrekerwo mehia na mahĩtia ona mawaganu mothe twĩkĩte nĩgetha twĩtĩkĩrĩke igongona rĩrĩ rĩtĩkĩrĩke. Twahoya kũrekerwo nĩwe, twahoya gũthambio nĩwe, twahoya Jehova gũthambio nĩ thakame yaku Jesu nĩgetha twĩtĩkĩrĩke, nĩgetha twĩtĩkĩrĩke Jehova. Jehova nĩgetha twĩtĩkĩrĩke. Gĩtĩkĩra tu Jehova kũharũrũka. Ĩtĩkĩra tu Jehova kũharũrũka mũthamaki. Ĩtĩkĩra tu kũharũrũka Jehova. Twanyihia mbere yaku. Ĩtĩkĩra tu kũharũrũka. Ĩtĩkĩra tu kuonekana. Jehova ĩtĩkĩra gũtũharũrũkĩra. Ndaregana na ũmũthĩ. Ndaregana na ũmũthĩ. Nĩ ndaregana na ũmũthĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndaregana na ũmũthĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ ndaregana na ũmũthĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ĩtĩkĩra tu kũharũrũka. Roho wa Ngai harũrũka. Hinya wa Ngai harũrũka. Ũhoti wa Ngai harũrũka. Ndaregana na roho wothe. Na ndaregana na roho wothe wa ũmũ. Jehova ĩtĩkĩra kũharũrũka. Ĩtĩkĩra kũharũrũka. Hinya waku nĩwe ĩtĩkĩra kũharũrũka. Twenyihia rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ĩtĩkĩra tu kũharũrũka. Ĩtĩkĩra tu kũharũrũka. Roho wa Ngai ũroharũrũka. Hinya wa Ngai ũroharũrũka. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũharũrũkĩre Ngai. Tũharũrũkĩre mũthamaki. Tũharũrũkĩre kĩhoti wa mothe. Tũharũrũkĩre. Twaria hinya waku. Twetie hinya waku. Twetie roho waku. Ũroharũrũka rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ũroharũrũka rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ũramakayanda. Rinderekerea sari babasaya. Nĩwe twakũria ũharũrũke. Ruta wĩra waku Ngai. Toka gũgũcaria. Ĩtĩkĩra tu mũthamaki gũtuĩka wa kuonekana. Tũkĩte gũgũcaria. Tũkĩte gũgũcaria. Ĩtĩkĩra tu kuonekana. Ĩtĩkĩra gũtwarũrũkĩra. Ĩtĩkĩra gũcemania na ithuĩ. Ĩtĩkĩra kwarũrũkĩra ngoro citũ. Ũramakayanda. Rimama sakara babosaya. Nĩwe tũragwĩta Jehova. Nĩwe tũragwĩta tu. Jehova, we are not commanding you. Jehova, lakini tuna humble. We humble ourselves before you, Jehova. We humble ourselves before you. Etekera tukwaranĩria na ithuĩ. Etekera gũtwarorokera. Etekera Jehova gũtwarorokera. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ora makayanda etia hinya wa Ngai thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai. Gĩa na ndagĩka ya gwĩtia hinya wa Ngai. Jehova Ngai arorokie hinya wake. Nĩ tũregane na ũmũ wothe, tũregane na hinya wothe wa mũcukani. Hinya wa Ngai ũharũrũke. Oya tu ndagĩka. Thank you, Jehovah. Thank you, my God. Thank you, our Father. Nĩtuoka tu mbere yaku. Jehova, ĩtĩkĩra tu gũtwarorokera. Ĩtĩkĩra tu gũtwarorokera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Thank you, Jehova. Tunakuabudu, tunakutukuza. Jehova, harũrũkia hinya waku. Rekereria hinya waku kuma matu-inĩ. Rekereria hinya waku kuma matu-inĩ Ngai. Ũtwarũrũkĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Jehova, ũtwarũrũkĩra na njĩra ya magegania. Jehova, nĩwe tũrenda gũkuona rũcinĩ rũrũ. No tungata wothe ũgũthiĩ na mbere Jehova. Ĩtĩkĩra tu gũtwarũrũkĩra kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Ti tondũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩngĩ rĩothe, no nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku, nĩ tondũ wa hinya waku Ngai, nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku Ngai nene. Ĩtĩkĩra gũtũharũrũkĩra Ngai, ĩtĩkĩra gũtũharũrũkĩra, ĩtĩkĩra gũtũharũrũkĩra Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩwe tũrenda tu gũtwarana nawe Jehova, tũrenda gũtwarana nawe. Ĩtĩkĩra Jehova gũtwarana na ithuĩ, ĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ gatũrũme karĩ riri. Ĩtĩkĩra Jehova tu gũtwarana na ithuĩ. Twagũthaitha, twagũthaitha Jehova, ĩtĩkĩra tu gũtwarana na ithuĩ mũthamaki. Ĩtĩkĩra tu Jehova gũtwarana na ithuĩ. Hinya waku ũrotwarũrũkĩria tu Ngai, Roho waku mũtheru Ngai ũraũrekereria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũtungata wa mũthĩ twaũneana moko-inĩ maku. Ĩtĩkĩra tu kũrekereria hinya waku, ĩtĩkĩra kũrekereria hinya waku Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twagũthaitha mũthamaki wa Isiraeli, twagũthaitha kĩgongona kĩa matu-inĩ, twagũthaitha Ngai wa ngai ciothe, twagũthaitha mũthamaki mwene hinya wothe. Ĩtĩkĩra tu gũtwarũrũkĩra, ĩtĩkĩra tu gũtwarũrũkĩra. Ndũkareke tume oro ũguo tũingĩrire. Ndũkareke Jehova, ndũkareke tume ũrĩa tũingĩrire. Ndũkareke Jehova tume ũrĩa tũingĩrire. Twagũthaitha Jehova twarũrũkĩre. Jehova, twagũthaitha twarũrũkĩre, twagũthaitha twarũrũkĩre Ngai, na nĩ tondũ wa tha ciaku na hinya waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mahinya mothe mothamaki wa nduma nĩ tũraregana naguo rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ũthamaki wothe wa Shaitani, magongona mothe marutĩtwo nĩ ũndũ wa ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ, twaharagania magongona mothe, twaria thakame ya gatũrũme, thakame ya Jesu Kristo mwana wa Ngai ĩrĩa mamoraga magongona mothe. Mothamaki wothe wa nduma nĩ gũtwaria thakame yaku Jesu na hinya waku Ngai ũraharagania magongona mothe marutĩtwo nĩ ũndũ wa ũtungata wa mothe, mambararĩtio nĩ ũndũ wa ũtukũ wa mothe, ũratuĩka wa kũmaharagania. Twamathũkangia, twamaunanga, twamathararia, twamagithia hinya. Matirĩ na hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ũthamaki wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩguo arathamaka kĩgongona-inĩ gĩaku, nĩguo araruta wĩra kĩgongona-inĩ gĩaku. rĩaku nĩguo araruta ngoro ya Jehova wĩra thĩinĩ wa ngoro-inĩ cia athuri, cia atumia na anake na airĩtu, ona ciana nini. Ngai, harũrũka wĩyonanie, harũrũka mũthamaki wĩyonanie. Jehova, nĩ twaregana na roho wothe wa diviners. Jehova, Jehova, twaregana na roho wothe wa diviners. Ngai, nĩ twaũthũkangia magongona mangĩkorwo marutĩte nĩ ũndũ wa tungata wa mũthenya wa ũmũthĩ. Twamaharagania, ndamaharagania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, katika jina la Yesu. Jehova, tamalaki. Bwana wa majeshi, tamalaki. Wewe usiyeshindwa milele, tamalaki. Nguvu za Bwana zikatamalaki mahali hapa, uwepo wa Mungu katamalaki mahali hapa, Roho wa Bwana katamalaki mahali hapa, katika jina la Yesu. Ni wewe twakuhitaji, nowe tu tũracaria Ngai, nowe tũkĩte kũmwaria, nowe tũkĩte gũcaria. Ĩtĩkĩra tu mũthamaki, ndũkareke roho ũngĩ wothe ũthamake, no roho waku Jehova ũthamake, roho waku arĩ wiki ũthamake, nĩguo twarie arute wĩra. Twarie roho waku mũtheri Jehova arute wĩra kĩgongona-inĩ gĩaku. Twarie hinya waku mũtheri ũrute wĩra kĩgongona-inĩ gĩaku Jehova, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩwe tũrenda Ngai, nĩwe tũrenda kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩwe tũrenda mũthamaki wa thamaki. Nĩkĩo Jehova tũkire gũgũcaria, nĩkĩo Jehova tũkire gũgũcaria. Ĩtĩkĩra tuga tũrũme ka Ngai kuonekana. Ĩtĩkĩra Ngai wa matu-inĩ tũgĩgũcaria wonekane. Ĩtĩkĩra Ngai tũgĩkũmatha tu wonekane. Jehova Ngai, ndũgatũtirĩre gĩthithi gĩaku, ũtwerekerie no tũhũgũkĩre. No Ngai, tũtirĩre gĩthithi gĩaku. Ngai, ndũgatũgũkĩrie gĩthithi gĩaku. Jehova, no tũtirĩre gĩthithi gĩaku gĩa tha, gĩthithi gĩaku gĩa tha. Ngai, ũrotũtirĩra mũthenya wa mothe. Jehova, gĩthithi gĩaku Ngai gĩtwerekere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ twagũtĩĩa kĩhoti wa mothe, nĩ twagũtĩĩa mũthamaki wa thamaki. Thengio nĩ ũtugi waku, thengio nĩ hinya waku, thengio nĩ roho waku mũtheru. Thengio mũthamaki Ngai wa matu-inĩ, nĩ ũndũ wĩ mũnene na wĩ mũtugi. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai, twahoya tu presence yaku, twahoya presence yaku, twahoya presence yaku, twahoya presence yaku Ngai, twahoya presence yaku Ngai. Mĩrekererie tu Ngai, twagũthaitha, mĩrekererie breakthrough yaku Jehova, mĩrekererie breakthrough yaku, mĩrekererie breakthrough yaku, mĩrekererie Jehova, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ wega kĩgongona gĩtheru. We worship you. Twakutukuza Bwana. Asante Bwana. Tutingĩriganĩrwo nĩ wa Archbishop John Gĩthirĩ. Ngai, twamwambararia na kũrĩ we Jehova, arĩ we baba witũ wa kĩroho. Jehova Ngai, twamũneana moko-inĩ maku Jehova, mena wa mam our Bishop Rachel Wangari. Mwathani, twamambararia mĩko-inĩ moko-inĩ maku. Moko maku mena hinya na ũhoti, owe wamanyitire. Mwathani, owe wambĩrĩirie wĩra mwega thĩinĩ wao, owe wambe wamahĩge Jehova ũtungata waku, ũkĩmaigĩrĩra ciande-inĩ ciao. Jehova, ũromanyitĩrĩra, ũromanyitĩrĩra kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũromaiguĩra tha. Ngai, hinya waku ũrokorwo igũrũ rĩao, wega waku Ngai ũrokorwo igũrũ rĩao, roho waku mũtheru Ngai arokorwo thĩinĩ wao magĩgũtungata. Mũthamaki wa mũthamaki, tuĩka wa kũmanyitĩrĩra, tuĩka wa kũmatongoria. Jehova Ngai, ndũkanareke mahotwo nĩ ũtungata ũyũ, ndũkanareke mbara Ngai ciamerekera mahotwo nĩcio, no tuĩkaga wa kũmarohagĩrĩra, tuĩkaga wa kũmanyitagĩrĩra, tuĩkaga wa kũmahotanagĩra ona ũtungata-inĩ wa mũthenya wa mũthĩ. Jehova, aranyitĩrĩra ndungata ici ciaku, ici cinatungata mũthenya wa mũthĩ. Ngai, ũraciguĩra tha wega. magegania rĩrĩa maroka gũgũtungatĩra mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Jehova Ngai wa matu-inĩ, twamarigicĩria na thakame ya gatũrũme. Jehova, twamarigicĩria na thakame ya gatũrũme. Jehova, no irigwo mwaki wa Roho Mũtheru, ndũkanareke mĩguo yothe ya mbara Ngai mangĩerekerio ĩtuĩka ya kũmakinyĩra. Twamarigicĩria na thakame ya gatũrũme atĩ mĩriguo yothe ĩngĩerekerio wĩirigwo mwaki wa Roho Mũtheru gũtirĩ hĩndĩ ũngĩkinyĩra Ngai wa matu-inĩ. Mũguo wothe Ngai ũngĩerekeria igũrũ rĩao gũtirĩ hĩndĩ ũngĩmakinyĩra tondũ mena ũirigwo mwaki wa Roho Mũtheru. Mwathani, hũndũraga mĩriguo yothe nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku Ngai. Matirĩrĩre no manyitĩrĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ twagũtĩĩa Ngai, nĩ twakwambararia. Thengio mũthamaki wa thamaki, ũtungata wothe ũgũthiĩ mũthenya wa ũmũthĩ, Jehova Ngai ũroũtongoria, ũreyonania kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũregocithie na njĩra ya magegania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ twagũtĩĩa kĩhoti wa mothe, twakwambararia nĩ tondũ wĩ Ngai, twagũtĩĩa nĩ tondũ wĩ Ngai, twakũgoca nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ mwagĩrĩru mũthamaki wa Isiraeli. Ĩtĩkĩra tu Ngai gũtwarana na ithuĩ, ĩtĩkĩra Ngai gũtwarana na ithuĩ. Na Jehova, tũtikaume thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku Ngai tũtarĩrio nĩwe. Roho waku arotwarĩria, roho waku aroruta wĩra, roho waku Ngai arothamaka thĩinĩ witũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Thank you, my God. We worship you, Jehovah. We give you the glory kwa sababu wewe ni mwema. Nĩtwagũtĩĩa, nĩtwagũtĩĩa, we wambararĩtio igũrũ mũno, nĩtwagũtĩĩa, nĩtwagũtĩĩa, twakũinamĩrĩra wĩ mũtheru. Thank you, Jesus. Nĩtwagũtĩĩa, nĩtwakwambararia Jehova, nĩtwauga wĩ Ngai wa ngai ciothe mũthamaki. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo kĩgongona kĩa matu-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrombarara Ngai wa ngai ciothe. Thengio Ngai nĩ gũtuonia mũthenya wa ũmũthĩ, makĩria ũgatũrehe thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku Jehova, tũkauga nĩ wega kĩgongona gĩtheru. Thengio nĩ kĩrĩgĩrĩro kĩrĩa wĩkĩrĩte ngoro-inĩ citũ Ngai. Thengio nĩ ũhonokio ũrĩa wĩ thĩinĩ witũ Mwathani. Thengio nĩ gũtũnyitĩrĩra ũgatũhe afya ya mwĩrĩ Ngai. Jehova, ũgatũhe kĩrĩgĩrĩro kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũkauga nĩ wagĩrĩire Jehova. Amũkĩra ũgoci wothe kĩgongona gĩtheru, ngumo na gĩtĩo ciothe cirogũcokerera Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ, ĩtĩkĩra gũtwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Twahoya hinya waku Ngai, twahoya roho waku mũtheru. Etĩkĩre Ngai, wĩtĩkĩre tukũrekererie, atwarĩrie mũthenya wa ũmũthĩ, atwarane na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ wega nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ wega nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Mwathani. Arĩa me njĩra-inĩ magĩũka Mwathani, twamahoera tha cia rũgendo. Arĩa me ngari-inĩ Ngai, ũmahe tha cia rũgendo, njĩra ciothe mekũgerera twaita thakame ya gatũrũme thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Arĩa Ngai megũkorwo na bodaboda, twarie tha ciaku na thakame yaku Jesu Kristo ĩtũre magitĩire magĩũka nyũmba-inĩ yaku Ngai. Arĩa megũtũmĩra magũrũ Ngai, Jehova Ngai ũromagitĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Jehova Ngai, tũhe ũtungata wa magegania mũthenya wa ũmũthĩ, tũhe ũtungata wa magegania, hinya waku ũrocera Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ twagũtĩĩa, nĩ twakwambararia nĩ tondũ wĩ Ngai wa ngai ciothe. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Miracle worker, you are a miracle worker. Come and do a miracle today. Come and do a miracle today. Destiny changer, you are a destiny changer. Come and change our destiny today. Come and change our destiny today. Yahweh, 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 your name is Yahweh. You are a miracle working God. Your name is Yahweh. Yahweh. Your name is Yahweh. You are a miracle working God. Your name is Yahweh. Yahweh. Your name is Yahweh. You are a miracle working God. Your name is Yahweh. Destiny changer. You are a destiny changer. Come and change our destiny today. Come and change our destiny today. Miracle worker, you are a miracle worker. Come and do a miracle today. Come and do a miracle, a miracle. Yahweh, Yahweh, your name is Yahweh. You are a miracle working God. Your name is Yahweh. Yahweh. You are a miracle working God. Your name is Yahweh. Yahweh. Your name is Yahweh. You are a miracle working God. Your name is Yahweh. Yahweh. Your name is Yahweh. You are a miracle working God. Your name is Yahweh. Yesu astahili heshima na utukufu. Ah, yeah. Yesu astahili heshima na utukufu. Tunainama, tunainuka, twainua mikono, tunakuabudu, tunainama, tunainuka, Yesu wastahili heshima na utukufu. Somebody fungua kinywa chako, tumura kanua gaku ugathĩrĩrie Jesu Kristo, mwĩre wewe unastahili heshima na utukufu. Haleluya, Jesus. Hebu fikiria wema wake Mungu wetu, fikiria wema wake Mungu na umwambie wewe wastahili, wewe wastahili, wewe peke yako wastahili. Heshima zote na kabidhi wewe, heshima zote na kurudishia wewe, heshima zote ni zako mfalme. Manake kusimama kwangu, kulala kwangu, kuamka kwangu, kufikiria kwangu, oh my God, kukuimbia, yote ni kwa heshima yako, yote ni kwa uwezo wako. Oh, unastahili Yesu. Tazama umeniokoa, tazama umenifia msalabani Yesu. Heshima zote ni kwako, niko katika nyumba yako kwa ajili Jehova, umeniwezesha, umeitengeneza roho yangu, umeitengeneza mawazo yangu. Sifa zote na shukrani ni kwako, mfalme wa ajabu. Wewe ni mwaminifu, Yesu mwana wa Mungu. Ulikubali kufa ili mimi niishi, ulikubali kubeba dhambi ili mimi niitwe mtakatifu. Nasema shukrani zote ni kwako, mfalme wa wafalme. Endelea na kumwinua Yesu asubuhi ya leo popote ulipo, hata na wewe msikizaji wetu, ona we ũratwĩrorera wĩ mũciĩ, ona we ũratũthikĩrĩria ona wĩ ngari-inĩ ũgĩ travel rũcinĩ rwa ũmũthĩ, gĩa na ihinda rĩa gwĩciria wega wa Ngai ũyũ, gĩa na ihinda rĩa gwĩciria ũkaru wake, hinya wake. Tarora kwĩhotha kũu kwa Jesu Kristo, rora kwĩrutĩra kũu kwa Jesu Kristo, wĩyũrie ũngĩrĩ kĩ, ũngĩrĩ ta kĩ hihi, ũngĩrĩ ũ hihi ndagĩka ĩno, thaa ici ũngĩrĩ kũ? Oh my God, my Father, weciria maũndũ macio mothe, ta wĩcirie ũnene ũyũ wake, ta wĩcirie kwĩrutĩra gũkũ gwake, ta wĩcirie kwĩhotha gũkũ gwake. Jesu gatũrũme ka ũthingu, Jesu igongona rĩrĩa rĩ muoyo, Jesu kĩhingo kĩrũmu, Jesu rĩũrĩro, Jesu ũteithio, Jesu mũrũi mbara mũnene. Ta mwĩcirie na njĩra ĩyo njarie, Jesu gatũrũme ka ũthingu, mũnene wa thayũ, ũrĩa ũtũmaga tũkene, ũrĩa ũtũmaga tũgĩe thayũ, ũrĩa ũtũmaga tũgĩe na kĩrĩgĩrĩro. Twarĩ kĩndũ hatarĩ, twarĩ kĩndũ gĩtangĩendekire, ĩndĩ Jesu Kristo akiuma ũnene-inĩ wake matu-inĩ agĩũka gũkũ thĩ nĩgetha niĩ nawe tũtuo kĩndũ harĩ, nĩgetha niĩ nawe mũthenya wa ũmũthĩ twamwĩtĩkia tuge nĩ tuoheirwo mehia, tuge tũtirĩ a gũtuĩrwo cira hĩndĩ ĩngĩ, tuge tũrĩ a muoyo-inĩ, tuge nĩ tũtaranĩirio na irathimo cia Iburahĩmu. We na niĩ ũmũthĩ ũyũ twĩ nyũmba-inĩ ya Ngai nĩ tondũ wa gĩtũmi kĩa Jesu gatũrũme ka ũthingu, Jesu kwĩrutĩra gũkua, Jesu kwĩrutĩra arũgame ithenya-inĩ nĩgetha ithuĩ kĩndũ hatarĩ twĩtwo kĩndũ harĩ. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ukiwa popote ulipo, ebu fikiria uhusiano wako na Mungu, fikiria uhusiano wako na Yesu Kristo. Are you doing your work or you are doing the work of God? Are you lifting up your work or you are lifting up the work of God? Ũrambararia wĩra waku kana nĩ wĩra wa Ngai ũrambararia? Ũrambararia wĩra wa moko maku na meciria maku kana nĩ kiugo kĩa Ngai ũrambararia? Nĩ ũrambararia wĩra ũcio Jesu Kristo atũmirwo arute wa kũhonokia mũndũ, oke arehe good news, arehe ciĩranĩro ciama, arehe ndũmĩrĩri ĩrĩa njega atĩ ithuĩ tũtirĩ a gũkua ĩndĩ tũrĩ a gũtũũra muoyo, atĩ ithuĩ tũtirĩ a gũtuĩrwo cira nĩ tondũ tũrĩ ohore, atĩ ithuĩ tũtirĩ rungu rwa watho nĩ tũrutĩtwo watho-inĩ. Haleluya! Akagĩa na ũndũ wa gũtũmenyithia atĩ watho nĩ waremirwo nĩ gũtũthambia mehia, watho nĩ waremirwo nĩ gũtũtheria, watho nĩ waremirwo nĩ gũtũtua ciana cia Ngai. Ĩndĩ Jesu Kristo, he stepped from heaven, he stepped from eternity to time to transform and to change us and to make us people who can be accepted by God. Jesu Kristo agĩũka nĩgetha ithuĩ atũtue indo cingĩtĩkĩrĩka, a noble vessel ĩngĩhũthĩrwo nĩ Ngai, tũgĩtuĩka kũhũthagĩrwo nĩ Ngai, tũgĩtuĩka gũtũmagwo nĩ Ngai, tũgĩtuĩka atĩ twamwĩtĩkia tũrĩa gũtuĩra cira mĩhĩrĩga 12, tondũ tũtuĩtwo kĩndũ harĩ tũgatuo makĩria ma ahotani, tũgatuo makĩria ma atoria. Fikiria huyu Yesu na umwambie, na shukuru Yesu, na kuinua Yesu, na kupenda Yesu, nitakuishia Yesu. Yesu, ninaamini ulienda msalabani na dhambi zangu, ukaweza kudungwa ndungwa mwili wako, ukaweza kumwaga damu na maji, ukaweza kuziosha dhambi zangu, hata dhambi za Adamu uliniosha. Ndio maana ulisema umekufa kwa dhambi zangu na ukafufuka tena ili niitwe mtakatifu. Yesu wangu uinuliwe, Yesu wangu, wewe ni Mungu, uinuliwe milele, uheshimike milele. Nitakusifu siku za maisha yangu, nitakusifu Yesu, nitakuinua Yesu, nitalihimidi jina lako. I will testify of your goodness in all days of my life. As much I have the breath, I will glorify your name. I will exalt your name. I will declare of your goodness in all the earth. Let your name be hallowed. Let your name be lifted up. Let your name alone, Jesus. Let your name alone, Jesus. Oh my God. Rĩtwa rĩaku rĩromenyeka thĩ yothe, rĩtwa rĩaku rĩrotĩĩka thĩ yothe, rĩtwa rĩaku rĩrokumio, rĩtwa rĩaku nĩ itheru, rĩtwa rĩaku nĩ inene, rĩtwa rĩkĩrĩte marĩtwa mothe, rĩtwa rĩa ũtoria na ũhotani, rĩtwa rĩa Jesu gatũrũme ka ũthingu, rĩtwa rĩrĩa tũgwetaga ndaimono ikaunĩkanga macunjĩ, mĩhianano ĩkaunĩkanga macunjĩ, ndaimono ikahotwo, ikanyota, ikararĩra. Oh my God, I lift up your name. Nĩ ndakwambararia Jesu gatũrũme ka ũthingu, we ũihũirwo nĩ hinya na ũhoti, we ũtũũraga na nowe ũgatũũra tene na tene, mũhonokia wakwa wa mĩndĩ na mĩndĩ, hinya wakwa na ũtheri wakwa, rĩũrĩro rĩakwa na gĩtũũro gĩakwa. Wewe ni Mungu, wewe ni Bwana, wewe ni mkombozi. Oh my rock, oh my rock, Jesus my rock, Jesus my Salah Malekodhu. I give you praise. I give you praise. I give you praise. Tumũra kanua gaku ũgathĩrĩrie Jesu Kristo. Tũranĩrĩra tũkauga kĩgongona kĩa Theophilus nĩ kĩgongona gĩakĩtwo na mĩthingi ya wĩtĩkio thĩinĩ wa Jesu Kristo, na gĩtingĩenyenyeka, gĩtingĩenyenyeka. Atungati arĩa Ngai witũ ehokeire kĩgongona gĩkĩ, Archbishop John Gĩthirĩ na Bishop Lesho Wangari, nĩ mekũgerio, nĩ megũikĩrio mĩguĩ, nĩ mekũgera mwaki-inĩ, no ndoka haha gũtangatha aya ti a gũtorio na aya ti a kũhotwo, aya maraumĩra me makĩria ma atoria na ahotani. Ngai wanamahotanĩra, nĩ ũmahotanĩire Mũrungu, na nĩwe ũgũtũra ũmahotanagĩra, tondũ nĩwe mũmeti, nĩwe mũmaharĩria, na wĩra mwega wambĩrĩirie hamwe nao mekũũrĩkia, maũkinyanĩrie, manyitĩtwo guoko nĩwe, mahotithĩtio nĩwe. Ti kĩo kĩao, ti kwĩrutanĩria kwao, ti kũmenya kwao, no ndanĩrĩra ndoiga atĩrĩrĩ, Baba, let your will be done. Guoko gwaku kuonekane kwĩ wĩra-inĩ. Manifest your power, manifest your power, manifest your power. Hinya waku wonekane kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus. Oh my God and my Father, ũkiunanga mahinya mago na aragũri divaina ciothe itirĩ na hinya na itirĩ na ũhoti ahenania athugundi ũira wa maheni mũrotoma mũtirĩ na hinya kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, mũtirĩ na hinya wĩra-inĩ ũrĩa Ngai witũ aharĩrĩirie. Maandĩko nĩ maranjĩra wega atĩ Jehova Ngai wĩra ũrĩa wambĩrĩirie we nĩwe ũkaga ũkaũrĩkia. And therefore my Redeemer, wĩra ũyũ wa kĩgongona gĩa Theophilus ũrĩa wambĩrĩirie thĩinĩ wa ndungata ciaku John Gĩthire wa Nding'ũri na Leco wa Ngarĩ wa Kuria, wĩra ũyũ Jehova Ngai ndarũgama na ndehanda gũkuga ndũngĩenyenyio nĩ mũndũ, ndũngĩenyenyio nĩ kĩndũ. Gũtirĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, gũtirĩ ona mĩhianano, gũtirĩ roho wa gũikio kana wa gwĩtũma wĩna ũhoti wa kũinainia kĩgongona kĩa Ngai. Our Jesus hawezi akashindwa. Jesu witũ ndahotagwo, Ngai witũ ndarĩ ahotwo. Ithuĩ tũrĩ a Ngai mũnene, tũrĩ a Ngai kĩhoti, tũrĩ a Ngai ũrĩa warĩ na Isiraeli akĩmaruta ũkombo-inĩ wa Misiri. Ngai ũcio wahotanire werũ-inĩ, Ngai ũcio watoririe, Ngai ũcio watoririe iria-inĩ itune, akĩinĩrwo nĩ Miriamu na mbũtũ ya Aisiraeli, makĩmwĩta mũrũi mbara mũnene, makĩmũinĩra na inanda, makĩmũinĩra na ndarama, makĩmũgathĩrĩria. Ngai ũcio nĩwe Ngai ũrĩa ũtacenjagia, Ngai wa ira ũmũthĩ na rũciũ. My God, Ngai witũ hurumũka, hindũka Mũrungu, ĩka ũndũ, ĩka ũndũ, ũgegie kĩrĩndĩ gĩa thĩ, ũgegie ago na aragũri, ũkirie tũnua twa thamaki. Tawala tamalaki baba yetu, tawala tamalaki baba yetu. Natangaza katika madhabahu hii, mkono wa Jehova unaonekana. Guoko gwaku Ngai ti kuonju, gutingĩremwo nĩ kũhonokia, gutingĩremwo nĩ kũhonania, gutingĩremwo nĩ gũkũra. Guoko gwaku Jehova Ngai gwatambũrũka Mũrungu, ũihũragia ngoro citũ thayũ, ũihũragia ngoro citũ hinya, ũtũheaga kĩrĩgĩrĩro kĩerũ, tũthiaga na mbere, ũguũragia peji ĩngĩ, ũkinyanagĩria kiugo gĩaku, ũtũtwaraga riri-inĩ ũmwe nginya riri-inĩ ũngĩ. Ndatangatha ndoiga kũringana na kiugo gĩaku atĩ wĩ Ngai ũtũrutaga riri ũmwe ũgatũtwara riri ũngĩ. Kĩgongona gĩkĩ ti gĩa gũcoka na thutha, na tigũcoka na thutha. Ndungata ciaku ti cia gũcoka na thutha na itigũcoka na thutha. We are marching forward, we are marching forward, we are marching forward. Kiugo gĩaku gĩkaria atĩ ithuĩ tũtirĩ arĩa macokacokaga na thutha, magathiĩ gũthinĩkana, magathiĩ kũnyarirĩka. Ithuĩ tũrĩ rũrĩrĩ rũrĩa rũrathime, tũrĩ rũrĩrĩ rũrĩa rũkinyũkagia na mbere, rũga face challenges, rũga face mũcukani na rĩtwa rĩa Jesu tũgatuĩka kũhotana, nĩ tondũ rĩtwa-inĩ rĩa Jesu rĩagwetwo Mũrungu, ndaimono nĩ kũinaina, nĩ gũtuĩkanga ituĩkangaga, nĩ kũrwo ciũragwo nĩ hinya. Na niĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndanĩrĩra rĩtwa-inĩ rĩa Jesu, let every demon fall, let every chain break, let every chain break, let every chain break, let every mountain be removed, be removed, be removed. Let every veil be broken, be removed in the name of Jesus, in the name of Jesus. Ndatangatha ũhonokania wa Ngai kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Jehova Ngai tũrĩa ũtũraga muoyo, harĩa othe metanĩtio na kĩgongona gĩa Theophilus, ona arĩa mekũingĩra mĩrango ĩno mũthenya wa ũmũthĩ, ah, my God and my Father, ndauga nĩ arathime, na gũtirĩ ũkuma ũrĩa aingĩrire marauma marĩ arathime, na arĩa mokaga na matũhũhũ, na arĩa mokaga gũtuĩria, na arĩa mokaga mebangĩte kũnyarira, ndanina hinya wao rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo. Mĩbango yao ndamĩtharũria. Ndamĩagithia hinya rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo, nĩ tondũ Jesu Kristo nĩ mũrũi mbara mũnene, nĩ mwĩhoko na mwĩgitio, nĩ hinya witũ. Na ndauga tũrĩ makĩria ma hotani, twĩ makĩria ma toria, nĩ tondũ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Theophilus tũrĩ ũmwe, Theophilus tũrĩ ũmwe, atungatĩri na ashirika ithuothe tũrĩ ũmwe, tũrĩ a Ngai mũnene, tũtingĩthira, tũtingĩhotwo, tũtingĩtukanio, tũtingĩcanganyikĩrwo. Ithuĩ twĩ makĩria ma hotani na twĩ makĩria ma toria. I declare victory and victory and victory and victory. Igongona ciothe ciĩtanĩtio na Theophilus Church, ndauga nĩ ndathime na itingĩrumĩka, nĩ ndathime na itingĩrumĩka. Atungatĩri othe metanĩtio na Theophilus manoitĩtwo na makahetũkĩra moko-inĩ ma Bishop John Gĩthirĩ na Bishop Lesho Wangari, ndauga atungati acio nĩ arathime na nĩ arathime na nĩ arathime na nĩ agũtherema na nĩ agũtĩĩka na nĩ akũhotana mbara ciothe, nĩ tondũ ti ithuĩ, nĩ Ngai mũnene, nĩ Ngai mũnene, nĩ Ngai mũtugi. Ti ithuĩ tũhotanaga, nĩ Jehova Ngai ũhotanaga. Ngai ũcio nĩwe tũrambararia, Ngai ũcio nĩwe tũratĩĩa, Ngai ũcio nĩwe tũragoca. Etagwo Jehova Jire, etagwo Jehova Nisi, etagwo Jehova El Shaddai, etagwo Jehova Elohim, etagwo Jehova Shidikenu, etagwo omnipresent God, etagwo omnipotent God, etagwo transcending power, etagwo ever present, etagwo forevermore, etagwo eternal God. He is forever glorious and victorious. Ngai witũ nĩ mũnene, Ngai ũyũ nĩ mũnene, Ngai ũyũ nĩ mũnene. Somebody declare with your mouth and say, Ngai ũyũ nĩ mũnene. Anĩrĩra na kanua gaku na rũrĩmĩ rwaku uge, Ngai ũyũ tũkire gũtungatĩra kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus nĩ Ngai wĩ muoyo na nĩ Ngai mũnene na nĩ Ngai wĩkaga ciama na nĩ njĩtĩkĩtie nĩ aningĩire kĩama already. Ona ndungata ya Ngai atarĩ araingĩra, njũĩ kĩama gĩakwa nĩ kĩrekererie, aroka o kũhũra mũhũri, tondũ ndoka na wĩtĩkio, ndoka na wĩtĩkio wa Ngai wĩ muoyo, Ngai mũnene, Ngai ũhotaga, Ngai ũbangũranagia mĩbango ya thũ, Ngai ũhagũranagia metha cia thũ. Na ndatangatha ndoiga metha ciothe ikwarĩirwo nĩ thũ nĩ haraganie, nĩ haraganie nĩ hinya wa igũrũ. Metha ciothe ikũbangĩtwo nĩ thũ nĩ haraganie nĩ hinya wa igũrũ, nĩ hinya wa igũrũ, hinya wa Ngai mũnene, hinya wa Ngai kĩhoti. Wewe jiite mbarikiwa, wewe jiite mbarikiwa. Sema mimi ni mbarikiwa, sema mimi siwezi nikaraanika, uga niĩ ndingĩrumwo, niĩ ndingĩrogeka. Jesu Kristo anjirigĩire na ũirigo mũritũ ũtangĩingĩrĩka nĩ thũ. Ndirĩ wa kũmaka na ndirĩ wa gwĩtigĩra na ndirĩ wa kũhahũka, tondũ nĩ ndigicĩirio nĩ Jesu Kristo, nĩ Jesu Kristo areka magegania na areka maũndũ manene. Haleluya, haleluya, haleluya Jesus, haleluya Jesus, haleluya Jesus. You are faithful, a love of God, a love of God, a love of God. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Tuko katika hiyo hali ya kutafakari wema wa Mungu, nguvu yake na uwezo wake, ukuu wake na neema yake, upendo wake na ulinzi wake, wokovu wake na ukombozi wake. Tuko hapo katika hiyo hali ya kutafakari, ili usijidharau, ili usiogope, ujue hauko peke yako. Yesu Kristo kwetu, he is a savior and he is Emmanuel. He is a savior and he is Emmanuel. And that means even though I go through the darkness, even though I go through the many waters, I cannot fear, because he is giving me victory, because he is fighting for me. He is speaking on my behalf. He is fighting on my behalf. He is doing everything on my behalf. He is bringing solution to me. Ndingĩtigĩra nĩ tondũ Jesu Kristo to kũhonokia oĩ, ona gũtwarana na niĩ nĩ oĩ. Ngamwĩta my savior, ngamwĩta my Emmanuel, God with us, God with me. He is with me, he is with me, he is with me. He is the fourth man, he is the fourth man, he is the fourth man, he is the fourth man. In the midst of trouble, in the midst of temptation, in the midst of the temptation, he is there. He is inside there, in that waters, in that fire. He is there. Harĩ gũcukwo kana kũmenwo kana gũcambio kũu, arũngie hau na ndakũrekereria ninũkio. Paulo akĩanĩrĩra akiuga, "We are blessed, we are blessed, but we cannot be crushed." Atĩ no tũhinyĩrĩrio no tũtingĩmumuthũka, no tũhinyĩrĩrio no tũtingĩmumuthũka. Ndiramumuthũka, ndiramumuthũka niĩ. Onawe uga, "Niĩ ndikũmumuthũka." Njemo cia ngoma na mĩbango ya mũmena Kristo ndĩngĩmumuthũra na ndĩngĩmumuthũra kĩgongona kĩa Ngai. Declare and say, "I will bounce back, I will bounce back, I will bounce back." Gũtiramakania hinyĩrĩirio nginya ha, no no ngwarahũka rĩngĩ na hinya mwerũ, na hinya mwerũ, nĩ tondũ nĩ tũracoka rĩngĩ na hinya mũnene, nĩ tũracoka rĩngĩ na hinya mũnene. Uga, "Nĩ ndĩracoka rĩngĩ na hinya mũnene, nĩ ndĩracoka rĩngĩ na hinya mũnene wa ũtungata thĩinĩ wa Jesu Kristo, thĩinĩ wa Jesu Kristo." Sijui ni hali gani imekufinyilia, lakini tangaza, "I am bouncing back with great power from heaven above, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus." Hallelujah, Jesus. Yes, Father. We give you all the glory, Lord. Nĩmũrĩkĩirwo, niĩ nĩmũrĩkĩirwo, nyonaga magegania Jesu akĩmũrĩka. Nĩmũrĩkĩirwo, niĩ nĩmũrĩkĩirwo, nyonaga magegania Jesu akĩmũrĩka. Ĩ nĩmũrĩkĩirwo, niĩ nĩmũrĩkĩirwo, nyonaga magegania Jesu akĩmũrĩka. Nĩmũrĩkĩirwo, niĩ nĩmũrĩkĩirwo, nyonaga magegania Jesu akĩmũrĩka. Ĩ nĩmũrĩkĩirwo, niĩ nĩmũrĩkĩirwo, nyonaga magegania Jesu akĩmũrĩka. Nĩmũrĩkĩirwo, niĩ nĩmũrĩkĩirwo, nyonaga magegania Jesu akĩmũrĩka. Ĩ nĩmũrĩkĩirwo, Niĩ nĩmũrĩkĩirwo, magegania Jesu akĩmũrĩka. Ĩ nĩmũrĩkĩirwo, niĩ nĩmũrĩkĩirwo, nyonaga magegania Jesu akĩmũrĩka. Jitambirie, nĩmũrĩkĩirwo, niĩ nĩmũrĩkĩirwo, nyonaga magegania Jesu akĩmũrĩka. Nĩmũrĩkĩirwo, niĩ nĩmũrĩkĩirwo, ĩ nyonaga magegania Jesu akĩmũrĩka. Simba tena. Nĩmũrĩkĩirwo, niĩ nĩmũrĩkĩirwo, nyonaga magegania Jesu akĩmũrĩka. Ĩ nĩmũrĩkĩirwo, Niĩ nĩmũrĩkĩirwo, magegania Jesu akĩmũrĩka. Jitambirie tena. Nĩmũrĩkĩirwo, niĩ nĩmũrĩkĩirwo, nyonaga magegania Jesu akĩmũrĩka. Nĩmũrĩkĩirwo, niĩ nĩmũrĩkĩirwo. Akĩmũrĩka. Ĩndĩ mũrĩkĩirwo, niĩ ndĩ mũrĩkĩirwo. Nyonaga magegania Jesu akĩmũrĩka. Ĩndĩ Nĩmũrĩkĩirwo, niĩ nĩmũrĩkĩirwo. Nyonaga magegania Jesu akĩmũrĩka. Hallelujah, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Wacha nikusomee neno moja uende ukitafakari hilo neno. Tũgĩthiĩ na mbere na kũhoya, reke ngũthomere kiugo kĩmwe. Ũgĩthiĩ na mbere na kũhoya, ũhoe ũgĩciragia ũhoro wa kiugo kĩu. Nĩ Ezekieli 22. Ezekiel 22 and verses 25. Ezekiel 22 na tũthome kumia hau 25 tũkinyie mũraini ũcio wa 30. No ndĩna bata mũno na mũraini wa 30 kana wa 30. Reke ithome. The conspiracy of her prophets in her midst is like a roaring lion tearing the prey. They have devoured people. They have taken treasure and precious things. They have made many widows in her midst. Her priests have violated my law and profaned my holy things. They have not distinguished between the holy and unholy, nor have they made known the difference between the unclean and the clean. And they have hidden their eyes from my Sabbath, so that I am profaned among them. Her princes in her midst are like wolves, tearing the prey, to shed blood, to destroy people, and to get dishonest gain. Her prophets plastered them with an untempered mortars, seeing false vision and divining lies for them, saying, Thus says the Lord, when the Lord had not spoken. The people of the land have used oppressions, committed robbery, and mistreated the poor and needy, and they wrongfully oppress the stranger. So I sought for a man among them who would make a wall and stand in the gap before me on behalf of the land, that I should not destroy it, but I found no one. Ke extend mũraini wa 31. Therefore, I have poured out my indignation on them, and I have consumed them with the fire of my wrath. And I have recompensed their deeds on their own heads, says the Lord. Bwana asifiwe. Maũndũ macio nĩmo ũraigua tũkĩhoera na nĩmo maũndũ macio ũraigua tũgĩkũmithia. Ngai akĩrora waganu ũrĩa warĩ na Aisiraeli, makĩria atongoria arĩa mamatongoragia. Mwathani agocwo. Mekaga all sorts of evil, mekaga all sorts of evil, mawaganu ma mĩthemba yothe. Mwathani agocwo. Atĩ nginya anabii arĩa marĩ kuo hĩndĩ ĩyo marutaga ũnabii wao no ti wa Ngai. Haleluya. Noguo nĩguo kũhana ũmũthĩ. No nĩ harĩ ũndũ ũmwe tu Ngai acairio nĩguo. Oririe nĩ harĩ ũmwe tu ũngĩhota kũrũgama mwanya-inĩ atuĩke wa kũrũgamia ngiri. Harĩ ũmwe tu ũngĩtĩkĩrĩka ũthiũ-inĩ wake, Ngai amũigue, arũgamie ũru ũrĩa wothe athugundĩire gwĩka. Bwana asifiwe. No tamenya kĩeha nĩ atĩ Ngai ndonire, akauga atĩ ndonire, kuoguo rĩ akĩmaninanĩria hamwe othe. Bwana asifiwe. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, hihi we na niĩ rĩ Twĩ gũkũ tukiona uria tutungatite Ngai na hinya, tugaita nginya thithino ta ĩno ndĩraita. Mwathani agocwo. No atĩ Ngai arora, arora hatirĩ ona ũmwe ũreka ũrĩa arenda, atĩ ithuothe tũninanĩrio, tũtuĩke rĩu we na acio ũrorota, na acio ũra-accuse, na acio ũrakũmithia, atĩ Ngai arora ona hatirĩ ũratosha mboga. Bwana asifiwe. Atĩ ithuothe tũrindanĩrio hamwe tũninwo. Kũroaga gũtuĩka ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Bwana asifiwe. Niĩ hakwa kũroaga gũtuĩka ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ kaba Ngai niĩ andora angĩona nĩ nginyanĩire wa kũrũgama mwanya-inĩ nũgamie ũru ũyũ wothe. Haleluya. Mbara ciothe cia kĩgongona gĩa Theophilus Church iria irekagĩrĩrio nĩ roho ũrĩa mũru wa mũmena Kristo, na roho ũcio mũru ũhũthĩraga o andũ. Bwana asifiwe. Ũhũthĩraga ashirika, ũkahũthĩra ahunjia, ũkahũthĩra arata, ũkahũthĩra kila kitu. Bwana asifiwe. No nĩ atĩrĩrĩ, ithuĩ tũtukanĩte gũkũ ũguo tũtukanĩte rĩ, Ngai no aikie ritho ũguo one ũmwe tu agũ trust arũgamie ũru ũrĩa wothe angĩrekereria. Bwana asifiwe. It is possible. No kũhotekeke. Haleluya. No kũhotekeke ũngĩaga kwambararia wĩra waku, wambararie wĩra wa Ngai. Haleluya. Ũngĩaga kwambararia wĩra wa moko maku, wĩra wa meciria maku, wĩra wa ngoro yaku, wambararie wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe. Wambararie kiugo gĩkĩ kĩa Ngai as it is written. The word of God as it is written. Ũngĩeheria rumors na hearsay, ũngĩeheria mĩhuhu, Mwathani agocwo. Ũndũ wothe wĩkagwo ũtarũgamĩrĩirwo nĩ kiugo kĩa Ngai, ũtarĩ na backup ya kiugo kĩa Ngai, ũndũ ũcio gũtiramakania no ũrauga. Haleluya. Ona ũnabii ũtarasapotwo nĩ kiugo kĩa Ngai, gũtiramakania ũraugwo nĩ taitũ ĩrĩkũ ya ndini. Bwana asifiwe. Ũcio Ngai atuaga ũcio nĩ mũhahĩ, nĩ mũceneneko, na ndũrĩ na kene, ndũrĩ na kĩene maitho-inĩ make. Bwana asifiwe. Let us get back to the Bible. Let us get back to the word of God and let us listen from God. Bwana asifiwe. Wona wakoma ũguo warota, mbere ya ũkĩte gũtwĩra ndĩrerirwo, ndĩronirio, tamba wethe atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa Bibilia rĩ, nĩ kiugo kĩrĩkũ kĩra back kĩoneki kĩu gĩaku? Bwana asifiwe. Cioneki nĩ nyingĩ, kũrĩ ciaku cia ũrĩa ũrĩire wahũna. Mwathani agocwo. Warĩa nyama ũkonaga ng'ombe ĩgĩgũteng'eria. Praise the name of Jehovah. Na nĩ kũrĩ cioneki cia gũthondekerwo nĩ caitani kũhetũkĩra experience ya maũndũ marĩa wanagerera. Caitani aingĩraga thĩinĩ wa subconsciousness ya meciria ma mũndũ, akagucia kĩndũ kĩrĩa wĩtigĩrĩte mũno, agakũrehera kĩu, nawe ũkauga niĩ nĩ gũkua ndĩrakua, nĩ gũthira ndĩrathira. Na nĩ caitani arakũmanipulate na mĩcetho yake. Bwana asifiwe. Na nĩ kũrĩ cioneki cia Ngai. Cioneki cia Ngai nĩ ikoragwo na backup ya maandĩko, nĩ ikoragwo na ũira wa aira erĩ atatũ. Haleluya. Kwa hivyo watu wa Mungu, tusichanganyikiwe hizi siku za mwisho. Matukũ maya ma mũico nĩ marĩa marathirwo magoka, marĩa mũmena Kristo akehanda. Mwathani agocwo, nĩgetha ahĩtithie nginya arĩa mena ũmenyo kwahoteka. Haleluya. Tusimame na miguu yetu as I hand over the microphone to Pastor Irongo aweze kutuendeleza. Na Mungu azidi kutubariki. Haleluya. Nasema ndio, nasema ndio, ndio Bwana, ndio Bwana, nasema ndio, nasema, nasema ndio, Nasema, nasema ndio, ndio Bwana, ndio Bwana, nasema ndio. I say yes, I say yes, yes Lord. I say yes, yes Lord. I say yes, Lord. I say yes, Lord. I say yes, yes Lord. Nasema, nasema ndio, nasema ndio, Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, nasema ndiyo, nasema, nasema ndiyo, nasema, nasema ndiyo, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, nasema ndiyo, nasema, nasema ndiyo, nasema ndiyo, Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, nasema ndiyo, sema tena, nasema ndiyo, sema ndiyo, nasema ndiyo, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, nasema ndiyo, nasema, nasema ndiyo, nasema ndiyo, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, nasema ndiyo, nasema, nasema ndiyo, nasema ndiyo, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, nasema ndiyo, nasema, nasema ndiyo, nasema ndiyo, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, nasema ndiyo Bwana, nasema mimi Baba, nasema ndiyo, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, nasema ndiyo, nasema, nasema ndiyo, nasema, nasema ndiyo, ndiyo Baba, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, nasema ndiyo Bwana, nasema ndiyo Baba, nasema ndiyo, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, Nasema Ndiyo, ndiyo Baba. Nasema Ndiyo Baba. Nasema ndiyo, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, nasema ndiyo. Fungua kinywa chako tu. Maandiko yametuambia wazi ya kwamba Mungu alitafuta kati yao mwenye atatumia. Mungu alitafuta kati yao nani anaweza ingia ndani ya moyo wake. Mungu anatafuta ndani yetu siku ya leo. Nataka utafakari hayo maneno ya kwamba siku ya leo tuko hapa kwa idhini yake Mungu, tunafanya kusudi la Bwana ama tunaenenda kinyume na matakwa ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tu uwaze hayo maneno. Neno limetuambia ya kwamba alitafuta na hakupata hata mmoja. Je, wewe utapatikana siku ya leo kama mwenye kutoa dhabihu iliyotoa manukato mbele za mfalme, naye akaachilia neema yake? Inawezekana mimi nikuwe katika mpango wa Yesu, inawezekana ukuwe katika mpango wa Yesu. Yaache yote nyuma yale umebeba, jiachilie kwake Bwana, jiachilie kwake mfalme. Fungua moyo wako, mfungulie roho wako. Anasema kupitia maandiko ya kwamba amesimama mlangoni mwa moyo wako, amesimama mlangoni mwa roho yako, anabisha asubuhi ya leo, anabisha asubuhi ya leo, anatafuta atakayemfungulia na aingie ndani yake, amtumie kuachilia baraka, ili waliofungwa wafunguliwe, ili waliosinywa wakapate neema katika jina la Yesu Kristo. Ngai witũ nĩ aracaria ũmũthĩ, Ngai witũ nĩ aretha ngoro-inĩ yaku, Ngai witũ nĩ arathuthuria kĩgongona-inĩ, Ngai witũ nĩ arathuthuria monthly prayer-inĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ, arĩ mweri wa mũico mwaka-inĩ ũyũ. Ngai wakwa, mwathani wakwa nĩ arathuthuria. Ngai ũyũ twendete no tũthurĩte nĩ arathuthuria kana kũrĩ ona ũmwe ũkinyanĩirie gũtũma igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ rĩage kũringithanio na magongona marĩa mararutwo nĩ ndũrĩrĩ. Arathuthuria mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ witũ ta kanitha, thĩinĩ witũ tũrĩ athuri, thĩinĩ witũ tũrĩ atumia, anake na airĩtu. Ngai witũ nĩ arathuthuria, nĩ aretha ngoro ĩno ndumbe theku yumĩranĩtie nake nĩgetha atonye thĩinĩ, eke ũndũ mwaka ũgĩthira, eke ũndũ mwaka ũgĩturũkia, eke ũndũ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, nĩ tondũ wa ũmwe witũ gũkorwo na ũthingu na ũtheru, nĩ tondũ wa ũmwe witũ ũkinyanĩirie uge wa Jehova. Tũthĩrĩria wa nĩ athĩnjĩri marehokeirwo gũkua ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro, no nĩ tondũ nĩ maraikarĩte njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, Ngai witũ aramehokera hinya na ũhoti wa kũhota rũĩ rwa Jorodani. Ũndũ ũcio na ithuĩ twaikara ũrĩa mũgambo ũrenda, twaikara ta kwenda kwa Ngai, nĩ egũtũnyitĩra makũmbĩ mothe, nĩ egũtũma tũtũrekanie werũ-inĩ, nĩ egũtũma kwage kĩndũ gĩngĩtũhingĩrĩria ũtungata-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ egũtũma twage kũhingĩrĩrio nja ya kĩrathimo gĩake. Thuthuria ngoro yaku, ũgĩtumũra kanua gaku, ũgĩthaitha Ngai, ũgĩthaitha Ngai atũtherie na atwamũre o mũndũ na ũrĩa ũngĩ, nĩgetha tũkorwo hana gĩtũmi gĩake. Jehova Ngai wa matu-inĩ, ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, niĩ ndungata yaku ya mũhĩrĩga wa Iburahĩmu, nĩ nja-inĩ ciaku mũthĩnjĩri mũnene, nĩ waria na mũgambo waku Ngai ĩgerera ndungata yaku Pastor Mwai, atĩ nĩ ũracaria, atĩ nĩ ũracaria, atĩ nĩ ũracaria mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ũracaria ũmwe wĩtĩkĩtie thĩinĩ wa mahoya ma o mweri, nĩ ũracaria Ngai witũ ũmwe gwĩtĩkĩtie, ũmwe waneonera mawĩko maku Ngai, nĩ ũracaria tu Baba ũmwe angĩtũma ũharũrũke kĩgongona-inĩ. Ndauga nĩguo Ngai, ndĩ haha Mwathani, nĩ ndetĩkĩra Jehova kũhũthĩrwo nĩwe ta ũrĩa ũngĩenda. Nĩ ndetĩkĩra Mwathani ũkũhingũrĩra mũrango wa ngoro yakwa. Nĩ ndetĩkĩra gatũrũme ka ũthingu ũkũhingũrĩra mũrango wa ngoro yakwa. Thugunda.